nake Julia Raiga ekuria mwena warwa kana ni ara enjoy ku watch uge wa kusho ona Zablon Njuguna ndirakona no ihinda-ini rino twambe tutengere kuria county-ini ya Nyeri tukeigue uge wa ikaria Nyeri. Kamau agikorwo nurajigwa mwaro-ni waku. Thegio muno Kate na guku county-ini ya Nyeri o tugithie na mbere na kumurika mwaka wa 2025 guko ngiaranĩria na gicunje kia aikari mako magigitwira mwaka wao koretwo hana atia na ngwambiria na uyu wi haha ni tumwetagwo Genesis Ngonjiri mwaka wa 2025 ungiurio kiugo kimwe gia ku describe mwaka uyu ungiutariria atia njitagwo Ngonjiri kana mutongoria wa guku tauni kana mutongoria ureciria kurugama guku kumenyerera ruriri njuge mwaka uyu wa 2025 mwaka uyu turarikia wa 2025 ndigetua kurio no njurio ni mwaka ukoretwo ukiruta andu kiria mundu ari nakio muhuko akarutwo nie ndariaga maita matatu ndiaga rimwe ginya kunywa ni kiama kia Ngai no ngerire cani athie ndahe mayo guo nywe koguo ni mwaka urari wa temptation wa magerio wa kwaga mbeca andu mawira magathuka andu anduthi kundu twathukumaga ngiri tuthukumaga matano njuge ni mwaka tuikarirwo muno ni bururi uyu na no tukorwo tukihoya 2026 tugithie kuingira tuhoe Ngai agatuteithie na ateithia atongoria matwikire kana muhuko karia matwirire karia otha ici gatari kuo koguo ona kuria ni kiama ni ndingihoa mwaka 2026 tukiingira ugakorwo ni mwaka tukariaga wega maita meri matatu mana ona mundu ahota matano tondu wonjoria ni ugakorwo uri mwega ujeterithirie a Kenya othe Christmas njega na mwaka mwega uihuritwo ni irathimo. Thank you muno Genesis eketwaria na muthuri haha maritwo witagwo atia ukimurika 2025 ri gwakwira hanaga atia ni wega muno nie njitagwo Pastor David Kafogo na ndungataga na Elim Gospel Church branch ya Nyarifo na ndirauga turaikara ihinda iritu ihinda Ngai witu arenda athuri maikare ta athuri anake maikare ta anake atumia maikare ta atumia no riu andu maikarite ta nyamu. Mwaka wa 2025 urahanaga atia mwaka wa 2025 nie ona ndimuhunjia ngoragwo ndi fundi wa njua kari tondu ni thuire gutuika murigo kuri andu na mwaka uyu koretwo ri muritu tondu riria andu mahinyiririka aria matuheaga mawira ma njua kari ona ithu noho twagagira mawira koguo turahoya Ngai muno tuikare na njira njega kuma utongoria-ini na especially advisors our president witu ni ingihoya mamwirage uria kuri matekuhithirira mwathani arogocwo matekuhithirira makamumera mathina ma wanjiko noti kuhangira nda ciao makaria kiria kiriho haria president yahitia makamwira haria kawega makamwira ni tondu president ni endete bururi witu no advisors yake ni magwite ahunjire makuhiriirie president tigai gukaira nda cianyu aria ikihota na Ngai ni akumurathima. Thank you muno hawa reke twarie na mutumia we haha amaritwa witagwo atia mwaka wa 2025 ta muikari wa Nyeri urahanaga atia kuri we na hihi maundu wonete mathiete wega? Okay, maritwa makwa njitagwo Marian. Personally mwaka wa 2025 hari ni urari mwaka mwega. It was my best year ever. Gukorwo kuna challenge chalitiagaga thini ya economy kwa na economy rari rito but we thank God for the grace. Tutiraga gya kuria ni turahinya na because najua challenge zikiwa hawa ndo maumagirira. Thank you muno Marian. Twaria nawe hamaritwa ni witagwo atia mwaka wa 2025 na njira nguhi ndurumeni ukimimurika ri urahanaga atia? Nyaje na maritwa njitagwo Mathenge muhuri wa biashara guku Nyeri no njuge uhoro wa mwaka wa 2025 urari wa mwaka muritu na rima bona kama unone ungithithiruka gukinya biashara-ini ni kuna biashara nyingi hinge na ni kuritu tondu uraigwa nginya ni no njuge hakwa dina kiaga mutu no ni urakoraga andu aingi magite kindu magire koguo mwaka wa 2025 ihinda ri ni hakwa no njuge urari muritu makiria ni amu kuma January ire wanjirie hari goals ire ndatangatete ni gukorwo njikite kaundu no ndakora ati nginya December ni yakinya na gutika kaundu njikite ndaugite ni ngakorwo ndakinyukia ikinya no riu ndirokaga ati ni irio cia kuria nguo cia kwihumba mwaka gathira koguo ti undu mugeni oreo da 2024 no go 2025 2026 ekigira so no njuge 2026 president tondu onake hari kaundu ani acangire handu mwaka ucio karituha no tumurie 2026 igikinya akorwo hari kaundu angikorwo agiteithia wananchi ati mwananchi ni akorwo ahuthirwo ni muriko to muriko ngithii na mbere uguo ona mikonto kwa tukiite tondu riri egikorwo nginya gutire thani turaigirira thani metha iguru ri mwaka ndu ungikiritwo makiri uguo ri no ko kuritwo makiri. Thank you muno Mathengereke turekirira mwanake we hana njira nguhi mwaka wa 2025 in review na tukerekera 2026. Thank you ni njitagwo Ed Gitonga ndi muikari wa Nyeri na
nä very unfortunate atä twä December 2025 na ithuä andå a matatå nä tå rona mathaa ma gå koma na tå rona mathaa ma gå koma tondå nä kwagä te wä ra kwä hä ndä mä aka ä rä ho kwanja nginya hä ndä ya covid nginya ciana citå ciäciragia nä tuorire mä ciä nä å rä a wä ra wahanaga no tha ici wä ra å rä a twä naguo tha ici nä story ona actually ona ti wä ra tå raruta nä kå rä ra tå rorä ra atumia må ciä matigatå he wä ra wa indo but woka nä mwaka å yå as a whole rä tiga the gift of life ndä nayo tondå kå rä aingä må no tå thikä te nä å ndå wa nginya demonstrations harä a moragagagwo ithuä enyewe nä tå ikarä te rä mwe amwe aitå nä tå ikarä te handå wä hithio-inä nä å ndå wa thirikari ä no na ndamathi aciäkuo the gift of life nayo ndä rakenera no harä thirikari rä if you are not going to shape up please mwä harä rie må inå ke tiga å guo må rehå raga thå ri må kå indå ka kä a hinya thengiå må no gä tonga na Kate macio no mamwe gatagatä ka